ona utuko ni umenyagirira maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri nduma gugucokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. O wega kuga kiugo mũndũ harĩa arũgamĩte Mwathani Mwathani Ngai witũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no tũrathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho no gĩaku kĩa rwĩmbo gĩatwĩra atĩ we ũngĩthengia hinya waku tũtingĩhota gũtindaga na ona kamwe hĩndĩ ĩrĩa twatinda Mwathani tũtindaga nĩ tondũ we gwa kwenda gwaku ona gwatuka Mwathani Ngai witũ tuonaga ũtukũ mũthamaki tondũ wa hinya waku tũgũgũtĩĩa tondũ we nĩwe mũmbi wa indo ciothe iria tuonaga na iria tũtonaga na nĩwe Mwathani Ngai witũ rĩrĩa gwatuka ũmenyaga kũrĩa andũ na kwaroka gũkia mũthamaki nĩwe ũmenyaga kũrĩa andũ momitwaraga Mwathani na maũndũ macio mothe wĩkaga mũthamaki nĩgetha mũthamaki hinya na ũhoti waku wonekane na nĩkĩo na rĩu tũkũinamĩrĩra hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũgũtĩe na tuge wĩ Ngai tũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani ũngĩtũma tuge atĩ we ndũrĩ Ngai tondũ mũthamaki Ngai witũ wĩkaga mawĩra ma kwenda gwaku nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩhona hwaĩ-inĩ ũyũ twahoya mũthamaki Ngai witũ na twahoera bamĩrĩ ya mũraya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kiugo gĩaku kiugaga Mwathani Ngai witũ atĩ tũkarĩra na andũ arĩa mararĩra na kiugo gĩaku gĩkoiga mũthamaki atĩ tũgakena na andũ arĩa marakena na tondũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Mwathani Ngai witũ no kũrĩ na kĩeha Ngai witũ gĩkeno gĩaku kĩroingata kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no mahe thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩwe kiugo gĩaku gĩtwĩrire Mwathani Ngai witũ rĩrĩa othe twakũhoya tũgĩcokagia ngatho Ngai witũ nawe nĩ ũrĩingataga kĩeha naguo thayũ ũrĩa ũrĩtũheaga mũthamaki nĩ ũkĩrĩte maũndũ mothe nĩkĩo twahoya wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkũigua kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩkĩranaga hinya kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atire atahote kwĩtira na kĩrĩa gĩtũheaga mũthamaki Ngai witũ na hinya wa gũthiĩ na mbere na tondũ we nĩwe mũthamaki Ngai witũ ũhoro wa Mwathani na we nĩwe kiugo Ngai wa matu-inĩ twahoya kiugo gĩaku Mwathani tũtige twakĩhanda nyũmba ĩno nĩgetha kĩrutĩre andũ aya wĩra wakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ aya magomanĩte haha magomanĩte nĩ ũndũ wa wendo nĩgetha mũthamaki Ngai witũ metĩkĩrie andũ aya marĩrĩre ciande-inĩ ciao Ngai witũ Mũrungu mwene hinya wothe ona oro marathima nĩgetha wĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũruta Mwathani ũtuĩke wa kĩrathimo ndungata yaku mũthamaki Ngai witũ akĩaria kiugo gĩaku Ngai tũkwenda gũkwĩhoka we wiki ta ũrĩa wanamũhũthĩra ona rĩu no ũkũmũhũthĩra narĩo rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo thainĩ na wega-inĩ wa Ngai ona Jesũ Kristo Mwathani witũ amen mũira bishop egũtũipe 1 minute tondũ ndamũnyita o ũguo off guard na to wega Mwathani agocwo ũkĩkagia mũndũ nĩendaga kwĩrwo nĩgetha at least kuga tũtikoragwo na kiugo tũkoragwo na kĩo no ta mũndũ
meciria ma mũndũ ota mũndũ ta gũkũ rĩu mũndũ nĩatahagwo nginya rĩngĩ nĩ kĩeha kĩa andũ ũgagĩkua arĩ we na tondũ ũguo no ngwĩra tũkĩina o kiugo kĩngĩ kĩa rwĩmbo gĩtiguo na tondũ ũkĩrĩha mũtungatĩri rita rĩa mũico wainithirie Joeli akĩrĩho Joeli Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani Otheri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe akĩmathaithaga akĩmera ndarathĩ na Musa mabatithĩire ituĩke nĩ Ngai nĩguo marũmagĩre Musa Ngai amaheire rwĩga rwa mana akĩmahe gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine moire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra nĩtũhetwo Roho wa kwĩtwa arĩa magatũmacanio nĩ andũ matikore kũhorikana Ngai Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa Roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte twambate na mwĩrĩ wa rũgendo-inĩ no mũmenye gũtarĩ guoko-inĩ gwake ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ na mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa mekwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ marũmagĩrĩra hingo ciothe no mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wagĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ tiga kwĩhanĩria mũndũ witũ ũthamaki wa Roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha
kuria metereirwo no mwaki-inĩ. Thũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩtwa rĩake rĩtagwo Wamacĩna, nĩatũririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ. Nawe tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Ĩnokire na ngoro menyerera, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri. Bwana asifiwe. Ndio thondeke kari yako iko kigo kia Ngai. Bwana asifiwe. Mwetekeria wa brother Thiga. Lady Adoshoke mwanike our bishop. Nigetha twari kigo kia Ngai. Netigo. Karibu karibu. Ndimugeithie mwathani arogocwo. Amen. Cero wa Thiga. Nikenete ni mwa hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya gĩkeno rĩtwa rĩa mwathani no rĩkagĩa atĩa, no rĩgocagwo. Na koguo nĩkĩo twĩ haha. Ĩno nĩ ngwatanĩro njega ya gũka nĩgetha tũkiumĩrĩrie bamĩrĩ ĩno, na ũndũ kũrĩ nĩ atĩ onangĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũreka ũikarĩte oro hau, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno. Ũikaire hau, mũndũ ũcio nĩ araigua. Mwere karibu tuigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũcoke ũhũre makobi ũguo Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Tuane moko uguo. Watuika rĩrĩa wĩna hinya rĩ, ũmenyithia Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Rĩu ndarũgama tondũ na hinya ndĩmũmenyithie ũguo. Atungatĩri arĩa othe mokĩte mũciĩ ũyũ, na nĩndĩrona mũrĩ aingĩ mũno, na majirani, arata, aini aitũ, na fraternity yothe ya kũrĩa Karagũ akoragwo. Ndĩmũnyite ũgeni tondũ rĩrĩ nĩ itũra ritũ, gwakwa nĩ haha thutha. Na nĩngwenda kũrehe rambirambi ciakwa cia macakaya, tondũ niĩ menyire ũhoro ũyũ gũkĩte mũno tondũ nĩtũrarĩa nogu nĩ thabarĩ. Ũgũteirwo na harĩa niĩ nyoneire ũhoro ũyũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ mũritũ. Mĩeri 3 gũkorwo mwĩna mathandũkũ merĩ nja nĩ ũhoro mũritũ. Na nĩngwenda kwĩra Karagũ na bamĩrĩ yanyu, Ngai ndatũraga erĩire mũndũ maũndũ mega. Nĩ kũrĩ maũndũ matũkoraga tũkarigwo gwathiĩ atĩa, no Ngai we mwene angĩtũguũrĩria gĩtũmi kĩa maũndũ macio, nĩ gũkira tũngĩkira na tũmũtue mũthingu. Tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, we nĩ akenaga agĩka wega, no nekĩte ũru akoragwo arĩ mũkeni. Ithuĩ nĩthuĩ tũturagwo twĩkĩte ũru na twendaga o hĩndĩ ciothe tũkorwo tũgĩka maũndũ mega, no ũrĩa tũremagwo ta andũ. Na Karagũ ndwaria Kagema tondũ ti ng'eni harĩ ithuĩ, na nĩ mũrarutĩra wĩra wanyu. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra tu Karagũ no kĩmwe, ũgĩa na thayũ waku. Niĩ nĩ njũĩ kuma rĩrĩa mwagĩrire Kagema agĩũka gũikaraga gũkũ kwanyu. Niĩ nĩ njũĩ mathĩna marĩa mũrĩte na mwana ũcio wanyu, thibitarĩ ũmũtwarĩte, mbeca ũhũthĩrĩte, ona ũmũthĩ ũrĩhire 700 na ti acoke muoyo nĩ agathikwo. Ũguo niĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ Karagũ, ĩno thĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩkaga inegene. Thĩ yombirwo ĩnegenage, no ũrĩa warehirwo kuo arehirwo arehe inegene, tondũ gũtirĩ wega arehirwo arehage gũkũ, arehirwo arehage inegene. Na andũ mangĩruta wĩra wao nake Ngai arute wake, tondũ niĩ ũrĩa njũĩ Reverend, Ngai nĩ ahonagia mũndũ na no ahonagia mũndũ, tondũ Ngai no akũhonie tũcokerere, na Ngai no akũhonie tene na tene, ndũkanarware rĩngĩ. Na tũkũnetie Kagema tene na tene. Mũndũ angĩrerirwo akuĩre Kagema mũrimũ wake wiki, angĩrambire gwĩka mathabu ma biacara ciake, ambeke mathabu ma arata ake, na arege gũteithia Kagema mũrimũ wake. Na tondũ Gĩkũyũ igire ruo rũtiguanagĩrwo, tũtingĩramenya ruo rũratindĩkĩte Kagema nginya rũkamũtwara ICU. Na tũtiũĩ we areraga Ngai atĩa na mararagia na Ngai atĩa.
no ithuĩ tũkĩte gũkũ nigetha tũhingie watho wa Ngai atĩ thiĩi mũcakae na andũ arĩa maracakaya, na tũkĩte gũkũ nigetha tũmũmĩrĩrie tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ gĩthiraga kĩagayanwo gwĩkagĩa cama hĩndĩ ĩrĩa gĩakenanĩrwo nĩ andũ aingĩ. Ũguo ithuĩ tũkĩte gũkũ nigetha Karangũ na bamĩrĩ yanyu na maitũ wanyu tondũ akĩrĩ gũkũ tũgayane na inyuĩ kĩeha gĩkĩ. Na ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio mũndũ etigĩraga gĩkuũ tondũ ĩkaga nĩ akariũkĩra kwa Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ metigĩre gĩkuũ, ona ithuĩ tũhonokete. No kĩrĩa gĩtũmaga Jesũ age gwĩtigĩra gĩkuũ tondũ nake hĩndĩ onake we mwene akinyire agĩgĩtigĩra tondũ nake arĩ na mwĩrĩ ta wa mũndũ, na akĩra ithe korwo no kũhoteke gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori kĩnjeherere. Onake nĩ gĩkuũ akinyire handũ agĩtigĩra tondũ gĩkuũ ti kĩhũthũ, gĩkuũ ti kĩega. Na niĩ nĩ ngwĩtĩkania na mũndũ augire atĩrĩrĩ atĩ andũ angĩ manyerekagia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akwĩrĩirwo tondũ thiko ndiragamba tiri cama mũno rĩrĩa ikũrĩo kwene, no rĩrĩa igakinya kũrĩo kwanyu nĩ ũkamenya nĩ igagayaga. Na andũ amwe manyenyaga mũndũ akwĩrĩirwo tondũ matirĩ ma lose mũndũ mũkuhĩrĩirie. No gũkorwo merega kũ lose guka wao mĩaka ta 20 mĩthiru. Ona no tumekire hinya tumere ciugo ici tumere atĩrĩrĩ, na tũkũmera ũrĩa athũngũ moigaga. Athũngũ mũndũ agĩkwĩrũmera mũndũ atĩrĩrĩ, you are not alone in this. Mũtirĩ aika ũndũ-inĩ ũyũ, na nĩkĩo tũkĩte mũciĩ wa Karangũ nigetha tumere atĩrĩrĩ mũtirĩ aika. No nĩ ngũcoka ngeciria tondũ mũtungatĩri nĩ akĩhagũra rĩmwe anjĩra nĩ gũkũgĩa kiugo, no ndacoka ndaririkana atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ kũrĩ kware ĩrĩa twenjetwo, na kware ĩrĩa twenjetwo rĩ tũtienjagwo no hũthũ. Na nĩ ngwenda kũmĩrĩria, and especially Karangũ nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria mũno tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone ũgĩcemania na moritũ nĩ tondũ nĩ watĩkĩrire gũtuĩka a family star. Gũtirĩ mũndũ ndarĩ cierekagĩrĩra na mĩcumarĩ yerekagĩrĩra ta mũndũ ũrĩa wanatuĩka njata kwao. Mũciĩ ũyũ nĩ tũĩ ona tiwe mũkũrũ, no mamu wanyu etagwo nyina wa Karangũ tondũ ithuĩ nĩwe tũĩ. Gwitũ my brother ũrĩa mũkũrũ mami ndetanagio nake kwĩragwo kũrĩa nĩ gwa Bishop Ben tondũ wa gũkĩmenyeka. And when you become a family star, be ready to be ambushed by things. Tondũ nawe ũrarĩ otoro ta ithuĩ, wetwo ta ithuĩ, na muoyo ũheanagwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩ mũira wa maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, Ngai no ũtũmaga andũ matũre muoyo ona nowe ũraganaga. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio rĩ, na ndeciria ndoiga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ wega mũndũ mũnini gũkua, ĩ nĩ wega mũndũ mũkũrũ gũkua. Ngoro yakwa yanjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya mekĩkaga, na nĩguo Koherethu akĩaria maũndũ maya aragia, akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu. Ici nĩcio ciugo cia mũhunjia. Maya tũrĩ nĩ tũraguraria ngoro nguraru, na nĩ ũkamenya maũndũ mothe nĩ matũ o nawe. Maũndũ magĩkĩka rĩmwe nĩ ũrĩricabaga mĩario tondũ tũrainĩirwo nĩ Phyllis aratwĩra atĩrĩrĩ tũkĩaria tũmenyage ciugo icio tũraria nĩ irio, na nĩ kũrĩ hĩndĩ tũgaikara thĩ tũbatare gwĩrĩra ciugo iria twanaria. Na nĩ ngwenda kũmĩrĩria Karangũ ndĩmwĩre tondũ nĩ njũĩ ngoro yake nĩ nyinamu mũno tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ ta gũcakaya mũrũ wa nyũkwa na ngoro yaku no ĩragurario. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ ta gũcakaya thakame yanyu, na nĩ kũrĩ mũndũ tarĩ wa thakame yanyu ũragĩra thakame yanyu bata mbĩrĩra. Na nĩkĩo tũthiaga kũrĩ nĩ witũ, arĩa angĩ makĩona mbĩrĩra ithuĩ tuonaga mwana witũ. Bwana Yesu atukuzwe. Tarĩu Zara andũ mangĩthi kwanyu mangĩona mbĩrĩra ya Bishop, no we wonaga baba wanyu. Ndikana mũranyita the difference between we na niĩ nĩ tondũ we gwitũ wonaga mbĩrĩra, no niĩ nyonaga baba na mami. Bwana Yesu atukuzwe. Ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũtindĩkĩte mũndũ, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Karangũ, maũndũ maya mothe nĩ matũhũ, ona mũgũtindĩki no watũhũ. Angĩkorwo akiuga atĩrĩrĩ nĩ umithio ũrĩkũ mũndũ agĩaga naguo nĩ ũndũ wa wĩra wa hinya ũrĩa arutaga gũkũ thĩ, njiarwa ciũkaga igacoka igathiĩ, ũguo nĩ gũgũthio. Na tokage wa mbere nĩ gũgũthio, ona kwanyu no gũgathio. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ igatiga thĩ ĩhana ĩtariĩ o ũguo yahanaga. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũgathiĩ na tũgatiga thĩ ĩhana o ũguo ĩrĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Tũgatiga thĩ ĩgĩcambania,
tugatiga thĩ kĩmenana, tugatiga thĩ kĩrumana, thĩ gĩtindĩkana, tugatiga thĩ gĩka maũndũ marĩa mangĩ arũgamia gũkũ thĩ. Maũndũ maya mothe ona Kagema ararĩ o tũhũ. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu Kagema nĩ njiarwa nĩyo kana nĩ eka atĩa? Nĩ athiĩ atiga thĩ ĩhana o ta ũrĩa amĩkorire ĩhana. Ona njiarwa citũ no igathiĩ, ona ithuĩ tũrĩ njiarwa cia andũ na ihinda rĩakinya no tũgeka atĩa? No tũgathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya maũndũ maya ngoro yaku nĩ rĩ-acceptaga atĩrĩrĩ, gĩkuũ nĩ reality. Gĩkuũ nĩ reality. Death is a reality. Mũndũ wothe mũciare nĩ mũndũ no agakua. Bwana Yesu atukuzwe. Mũndũ wothe mũciare na maandĩko moiga ndagakĩria njano ya harĩa Ngai amũcanĩire mũtũrĩre wake. Mũhunjia agathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ, riũa rĩrathaga na rĩgathũa, rĩgacoka rĩgathiĩ narua na kũrĩa rĩrathagĩra. Ũguo nĩ kuuga mũtũrĩre-inĩ nĩ kũrathagwo na gũgathũa. The sunset has come. Ithuĩ tũraturwo nĩkĩ? Tondũ tua riũa rĩrĩ kũratha tene. No riũa nĩ rĩrathaga na rĩgacoka, no harĩa rĩrĩ rĩathũa thaa kenda. Bwana Yesu atukuzwe. No harĩa rĩrĩ rĩathũa tene. No nĩ rĩrathaga na rĩgathũa. Kwanja maandĩko marauga atĩrĩ, rĩgacoka o harĩa rĩarathĩire. Na hau nĩho tũkauga atĩrĩrĩ, nĩtwacokia tĩri-inĩ. Tondũ rĩathũĩra o harĩa rĩarathĩire. Tondũ noho mũndũ aimire. Rĩu noho rĩeka atĩa? Rĩarathĩra. Thĩna ũrĩa twĩnaguo naguo rũrĩa rũnene rwĩ nyũmba ĩno no gũkorwo rĩrĩ nĩ rĩathũa kĩ? Tene. To us it is a premature death. But to God it is a harvest. Harĩ ithuĩ rĩ, it is a premature death. Tondũ mũndũ wa mĩaka ĩyo harĩ ithuĩ ndanakinyanĩria gĩtũmi. But to God it is a harvest. Harĩ Ngai macio nĩ magetha. Na mũndũ agĩtonya mũgũnda wake ndũngĩmũũria una mũcau nĩkĩ handũ ha weterere kũrĩ nĩ gwake. Bwana Yesu atukuzwe. Na tondũ ndoragio kĩũria rĩ, na tũtingĩmũkinyĩra tũmũhũre rĩ, rĩu no haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ, nĩ twetĩkania na wendi wa Ngai. Angĩkorwo wendi wake warĩ ũcio, let it be. Tondũ nĩ wendi wa Ngai. And accept. When we accept, maũndũ maya nĩ mahũthaga. Na nĩho ngwendaga kũrehe karagu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, just accept. Ĩtĩkĩrai atĩrĩrĩ, riũa nĩ rĩthũaga na rĩkaratha. No ũyũ nĩ wendi wa kĩ? Ũcio nĩ wendi wa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩtarĩrĩka thĩinĩ wa thĩ nĩ gĩkuũ. Rũboro rwa gĩkuũ rwĩgũcomoka no nginya rũthece. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩguonaga andũ aingĩ makĩgeria gũ-complain na kũũria atĩrĩrĩ, how? Ndagĩka ĩmwe family yothe ĩgathirĩra mũtino-inĩ. Kaigua mũthuri na mũtumia na ciana ithatũ othe nĩ mathira. No ũrĩa rĩu mũndũ marakĩrwo makona atĩ nĩ tũrathiĩ gũcakaya, ningĩ nĩ twagĩcakaya. Nĩ gũkuagwo kaigua mũciĩ mũgima nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Maũndũ maya matangĩtarĩrĩka nĩ mũndũ makoragwo marĩ ma Ngai. Na nĩho Daudi oigire atĩrĩrĩ, handũ ha njarie njĩhie kaba ndumie. The right thing to do is to keep quiet. If you cannot comfort the family, please keep quiet. Tondũ ruo rwa gĩkuũ rũtiguanagĩrwo. Andũ nĩ mokaga magakwĩra nĩ tũĩ ũraigua matingĩmenya. Andũ nĩ mokaga magakwĩra nĩ tũĩ hĩndĩ ĩyo kuithĩtie mwana. Nĩ maramenya o mainũka. Ta tũthingĩra mami wa Karangũ nĩ tũramenya ũrĩa araigua. Tondũ twainũka tũgũkora ciana citũ. We wake ndemũkora. Tũtiũĩ ũrĩa araigua. No tũmũhoeire thayũ. No tũmũhoeire gĩkeno. No tũmũnyitĩrĩire na tũmuonie wendo ihinda rĩrĩa arabatara. Mũndũ ũyũ agĩthiĩ harĩa kĩanda akauga atĩrĩrĩ, naruo rũhuho rũhurutanaga na kĩanda na rũgongo rũgatũũra rũthiũrũrũkaga o ũguo. Mũndũ ũcio augaga atĩrĩrĩ, rũhuho rũtũũraga rũthiaga o ũguo. Na noguo mũtũrĩre witũ ũhana. Mũtũrĩre ũthiaga ũguo. Ona to gũkũ gwa Karangũ gũkuĩtwo, na githĩ to kũrĩ kũngĩ, na githĩ to gũkagĩa kũngĩ. Tondũ rũhuho rũtũũraga rũthiũrũrũkaga o ũguo, rũthiaga o ũguo. Ona rwa gĩkuũ rũtũũraga rũthiaga o ũguo. Rũgathiĩ o ũguo, rũgathiĩ o ũguo, rũgathiũrũka kũrĩa kũngĩ, rũgathiĩ kũ, tondũ gĩkuũ no nginya gĩũke. Bwana Yesu atukuzwe. Death is a reality. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nacio njũĩ igereraga ikeitĩrĩra iria-inĩ na iria rĩtiũraga. Harĩa maĩ mathereragĩra rĩ, no macokaga magatherera o rĩngĩ. Iria rĩtirĩ rĩiyũra na njũĩ ta 10 cikoragwo ciororeire hau. Na atĩ o harĩa rĩatherera rĩ, noho rĩgacoka rĩkĩgerere. Bwana Yesu atukuzwe. Maũndũ maya ngĩtarĩria geragia kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũtigai kwĩgwatĩra thĩ tarĩ itũ.
nitutigai kwigwatira maundu tari maitu nitutigai kuona tari ithuĩ tũgũtũra thĩ ĩno tũkaharia switch mundu jageragia gũtwĩra atĩa be aware that death is a reality ũtuĩkĩre mwega andũ arĩa angĩ ũnyitagĩrĩre andũ arĩa angĩ ũhoyagĩre andũ arĩa angĩ wĩikaranagie na andũ arĩa angĩ wega nĩ tondũ ndũĩ mũthenya kana mahinda. Death is a reality. Mundu agacoka kauga atĩrĩrĩ maundu mothe marehanagĩra mĩnoga ĩrĩa mũndũ atangĩhota kũgweta maitho matingĩigania kũmĩona kana matũ maiganie kũmĩigua. Mũtũrĩre ũrehagĩra mũndũ mĩnoga karangũ ona ũndũ ũyũ no gũkũnogia. Niĩ nĩnjũĩ nginya nĩ ũrerirwo ũkaigua ta ũngĩthiĩ ũkĩrie mwana wanyu ũmũrie nĩkĩĩ kĩratũma ũtũme ndindĩkwo nĩ andũ, tondũ maũndũ maya mothe marehagĩra andũ mĩnoga. Bwana Yesu atukuzwe. And especially when you are doing better than your enemies. Especially when you are doing better than your enemies. Ona ithuĩ twanerwo nĩ tũraganĩte gwitũ nĩkĩo na ngari njega nĩkĩo kanitha wake we mũiyũru ona acirika itũ makwa gĩkuũ kĩa Ngai na nĩ wĩihũrĩtie kanitha wĩragwo atĩa nĩ akĩrĩa mũcirika ũngĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩnyonie mũndũ akiuga karangũ no wendagia ciana ciao atĩ nĩgetha aikare maica marĩa aikaraga na mũndũ ũcio ũraria na thĩna na ena mwana wao angĩendia na ndarendia. Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ ũyũ nĩyo mentality ya andũ matiĩtĩkĩtie Ngai nĩ arathimaga mũndũ wega ũrĩa mũndũ ũyũ anekĩra andũ arĩa angĩ wega ũrĩa mũndũ ũyũ aneka anarũgama na njerũ ta ũyũ anarũgama na niĩ no atũmire ngamenya apostle thiĩ kũmũcangithĩria kameme-inĩ mũndũ ũcio Ngai ndangĩmũima ona ũngĩmũmena atĩa Ngai ndangĩmũima ona ũngĩmũcambia atĩa Ngai ndangĩmũima. Mũndũ umaga haha gathi na arwaru India agaikara na tiao ndikuona ũrĩa angĩrekereria kagema wao na nĩkĩo aramũgĩrĩte ikarage gũkũ tondũ rĩrĩ ahotaga ene arekererie wao. Bwana Yesu atukuzwe. That cannot happen. Na mũndũ ũcio ndakaga gũtwara ngari njega tondũ renda kũrĩ ona mabengi mangĩmũkombera tondũ ena statement njega. Gĩkuũ nĩ kĩa Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Gĩkuũ nĩ kĩa Ngai. Niĩ ndingĩona ũrĩa andũ mararĩa thĩna na mena mabrother na masista matingĩkĩendete othe tũngĩthingaraga o mũthenya. Bwana Yesu atukuzwe. No ũndũ ũcio ndũkoragwo ho Reverend. Ũndũ ũcio ndũkoragwo ho. Nĩ thenema cia Nigeria ciahenirie andũ merora thenema moko na hia. Bwana Yesu atukuzwe. Na rũmena rwa kiugo-inĩ gĩkĩ gĩtũhunjagia ĩrĩa woka ũkerwo nĩ mũhunjia atĩrĩ ũrarĩo nĩ tata wanyu rĩu na maũndũ macio makĩingĩra andũ no gũtikoragwo njerũ gũtikoragwo ndangwĩra gũtikoragwo nĩ Africans maradicalizagwo na ihenya nĩ movies makaradicalizwo na ihenya nĩ TikTok. Akenya nĩ metĩkĩtie atũra Nigeria mũndũ arũgamaga na gatonya rũthingo-inĩ maeni tirĩ ndũngĩingĩra. Akenya nĩ metĩkagia atĩ no ũikare gwaku nyũmba ona mũndũ acomoke wa hoiti ĩno ĩrĩ maeni ĩno ĩrĩ maeni. No kĩũndũ kĩu nĩ ũndũ wa gũbindwo thĩinĩ wa mũndũ tondũ maandĩko moigaga atĩrĩ naguo ũihũru wa ngoro nĩguo umaga na kĩ nĩ ũndũ wa andũ kũihũrio maũndũ macio mũtwe monaga tarĩ reality. Bwana Yesu atukuzwe. Mbeca cionekaga na kũruta wĩra. Mbeca cionekaga na ũrĩa how connected you are socially and economically. Bwana Yesu atukuzwe. Na nĩkĩo arerutĩire akĩra brother yake tondũ ũraigua wega mwĩrĩ rĩu ndũrathũkũma ũkawĩikare harĩa ndĩ niĩ ndathũkũma ũkarĩra ho nĩ tondũ wa kĩ o harĩa rũĩ rũtonyagĩra iria rĩkaga kũiyũra no rũkaumĩra njũĩ no nginya ciume. Maũndũ mothe marehanagĩra mĩnoga. Maũndũ maya nĩ mekũmũrehera mĩnoga. Ona ithuĩ nĩ tũranoga tũnogete hakiri mũno ũmũthĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrona o wathiĩ ũkona mũrata waku rest in peace rest in peace. Waingĩra TikTok hurũka tũkanoga tondũ nĩ tũĩ mũndũ ũyũ na tũkona ti wega. Maũndũ maya maandĩko moiga atĩrĩ marehagĩra andũ mĩnoga ya meciria ta rĩu tarora tũikaire ĩno no mĩnoga. Tũrĩkoma gwĩ gũtuku rũciũ ningĩ tũkĩre twathiĩ Kamĩtĩ Blue Springs ningĩ tũikare twanjie ningĩ gwĩciria tũgũteng'era mũciĩ nginya maũndũ maya makarĩka no tũkũnoga no ona twamũhurũkia tũgatigwo tũrĩ o anogu no ngĩ nake oke ningĩ wa tũnogi. Maũndũ maya megũtũra matũnogagia. Bwana Yesu atukuzwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marĩ kuo tene no magakorwo kuo marĩa no marĩkagwo no magekwo ona marĩa mekuo rĩ no magekwo. Ũguo ũyũ ti ũndũ mũgeni. Death is not new. It's only that it has carried our beloved.
gikuo ti kigeni no uria githiete na mundu witu na nikio rona ndo matire na thithi nginya gikuini no maretua gutikwetu. Death is not new. Ona nginya ono kio witu reka wareirwo agurirwo nake to those who believe in Christ. Tondu niki uhoro-ini wa gikuo ri tuwitikitie niki tondu na ithuĩ twathogorirwo na gikuo no uria muhonokia witu atoririe gikuo na mundu agiciarwo akuage. Bwana Yesu atukuzwe. Bali kama kwa gatiriri gutiri undu mweru guku thi gutiri undu mweru gutiri undu mweru ona guciara mwana ti undu mweru no uria mwana ucio aciaragwo ni mundu tui taru mundu ni guciarwo kana kakamega no tara ndurahura ruhi tondu koi no karwa giciara ri gukioka difference ni atiriri gaciarwo ni mundu ui ona gikuo ti kigeni no uria giakuo ni mundu tui na nikio maandiko marayo atiriri gutiri undu mugeni guku thi riria andu makamenya gutiri undu mugeni ni makahorera guku thi gutwara ngari nene ti undu mugeni thino mwana guthoma ge digiri ti undu mugeni no uria tukungwagira tondu ya digiri yagio ni mwana turamenya. Bwana Yesu atukuzwe. Ona kuharati kugeni ni uria tumuonaga kwaharwo ni mundu tui ona gucambio ti kugeni no uria gucambagio mundu tui. Bwana Yesu atukuzwe. Ona no ukorwo ndu toyo ukorete karangu guku kwao no kwa ni ukorete andu angi no tutiraigua undu ucio tuhinyiriirie tondu undu ucio ukorete mundu tutoy nikio maandiko maiga gutiri undu mugeni guku thi gutiri undu ona ucio tindikaga mundu ti undu mugeni hari ucio jeni ngumiririe ona gukurumo ucio video kirumithanagio ginya na muciari ti undu mugeni tuturagwo ni kumenya mundu uria urerwo ni tumui hakuna kitu mugeni. Bwana Yesu atukuzwe. Ona igwa hujia kurumwo na gukirirwo ti undu mugeni muturagwo no kuona muhunjia uria rokirirwo ni mundu mui ni kurumetwo Sudani Nigeria ni marumetwo no mutiraturwo gutondu gutiri undu ona utuikarite ti undu mugeni cikaro ta ici Kenya ni magana no uria tuikarite kwa mundu hau no kieha giciaragirwo. Bwana Yesu atukuzwe. Hau no kieha gikaga atia taruga icio ngihingũrĩra news harĩa rĩ wona nĩ gwatinda mathi kwa Afghanistan no rĩ hatu mundu ũrĩa nĩ mu Afghanistan ndũngĩmũrĩrĩra ũgĩaga kĩeha na kĩeha gĩciaragwo thĩinĩ waku tondũ ũyũ wĩ haha mbere yaku nĩ mũndũ ũramenya. Bwana Yesu atukuzwe. Ũguo thĩno gũtirĩ ũndũ ũcio ũngĩ gũtirĩ ũndũ mũgeni gũkũ thĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nĩguo ndĩkie atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrwo atĩrĩrĩ tarora wone gĩkĩ nĩ kĩerũ ciothe cianakorwo kuo matukũ-inĩ ma tene mbere itũ. Tarora wone gũtirĩ ũndũ ũngĩrwo atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩgeni kĩanakorwo kuo mbere itũ. Ĩno metha onakorwo mũragũrire ira inyuĩ mũkũmĩta nĩ njerũ no nĩ kwarĩ metha ĩno yakobirio harĩ metha ĩyo ndikana muranyita ugakobirio undu wothe ukoragwo kuo na nikio onawe uhana baba wanyu kana mamu wanyu onawe we photocopy kwana korwo mbere yo tondu na baba wanyu akobirie guka wanyu nikio hana guka wanyu gutiri undu ukerwo atiriri tarara wone undu uyu ni mweru andu ni matige kuneneia undu uyu tondu undu ukerwo atiriri tarara ni gwekika undu mweru mucii wa karangu gutiri undu mweru haha maundu maya matuire kuo megutura kuo na ona twathiĩ no magakorwo kuo. Bwana Yesu atukuzwe. Undu wothe muonaga ukobetio handu ndu ona Gen Z thikũ ici riu macokereire makuo marĩa mekĩragwo rĩu nĩ aguka undu ũthiaga ũgĩcokeragwo na nĩkĩo ona thaici nginya njuĩrĩ rĩu matigaine nĩ ũguo na haha gatagatĩ magate marori yarĩ kuo ti ũndũ maratuonia tarĩ ũndũ mweru maratuonia undu ũcio warĩ kuo no ũrĩa wecokera ona mberi bottom ri ciarĩ kuo no ũrĩa rĩu inyuĩ mwekĩra mũtingĩrota muge tarora wone undu ũyũ nĩ mweru. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu rĩo nĩ nginya kũrĩ no gwakinyire handũ akũrĩ no Gen Z magetigithũkania na yangi o makoha karemba kao undu fani
Iyo makohate nigetha riu kiao gitikata kia job. Riu makohate kiao nigetha riri gi symbolize urgency. Ondo ucio wari okuo tene. Na ona ungikiohate kiriri-ini gwitwo kiremba. Ona ungigura kina ribu haha ya Apple kana Nike. No kiremba. No ria gukina ribu. Undu uyu wikikite muciini uyu ndungiorotwo wirwo atiriri tarorai undu uyu ni mugeni. Bwana Yesu atukuzwe. Mwisho akarikia akagatiri muhari wa 11. Maundu maria manakorwo kuo matiririkanagwo na maria mari kuo matikanaririkanwo matuko-ini ma thutha. Bwana Yesu atukuzwe. Maundu maya magatiga kuririkanwo matuko-ini matuko ma thutha ni mariku. Nege koine tondu gutiri undu kage maru akaririkana. Bwana Yesu atukuzwe. Matuko-ini mana hau thutha ri riu maundu macio niguo makariganira. No for now, karibu sana Bishop Maina wa Otis. Maundu maria mothe marekwo megutura maririkanagwo tondu wi muoyo. Na nikio mwiko warikia kiuga atiriri mukui ndaiguaga. Riu ona mucabi. Riu ona muhure. Riu ona mumenererie mukui ndaiguaga ciegamba. Kiria tungika kiega as good people. Karango ana tutwikira mundu mwega. No nake ni mundu na nthi tukihitanagia turakihitanitie. Tondu gutire mundu mwega na gutire mundu mugeni hariwe. Reverend ungituika murata wakwa muno tiku ati ndagia mugeni mweru murata mweru ni oraita koi. No toikarakara ni kamenya na wari no kuru waku. Tikana uranyita. Ona kigara gutire ni mundu ugukorwo ni aguturaga menyerera ngoro yake. It needs peace at this moment. Matua make korwo mana kuguraria muturire-ini ri give him peace. Tondu aikara gwaku na ndu ikaraga he ngoro yake thayu. Uyu ni muturire. We are here at a borrowed time. Give people time to mourn their beloved. Undu uyu ni uriruo na ithanduku riko ri ithaka ri nduka-ini kana ritari kwanyu riria rikaigwo kwanyu nja na kuhandwo kahema hau na ngari cicoke ribathi cia mathiko ithiete kwanyu hindi iyo ni ukamenya undu uyu ni ubataraga thayu. Ni nderi andu atiriri Bishop Maina ndirameri ni gutundu nyona munene tondu ruria wari munene thiini wa thi ni gukuithia aciari na ni makuire. Undu ucio niguo wari undu uria munene hari ni na riria wahanikeire ni menyaga uria wiguagwo ni aria na nikio ni ona itakui na wi murata wakwa na wahakue muno njigwe no lose mundu wanyu ni ndirutagira gukangumiririe tondu ni menyaga kwe hindi mundu abataraga gukumiriria. Ni kuri hindi ciugo cia kwira ona kana kwandikira mundu citangimumiriria no aiguite guoko gwaku ukimuringa kiande ukamwira horera. That time niguo menyaga how valuable is that part on the back. Hindi niguo menyaga kugutha guthongongo ni kuga atia. Na ndameririe ngira andu angi atiriri andu no mecirie maya turi ni macakaya mati macakaya turi tukire kumomiriria macakaya mambagia twainuka mucio uyu ti macakaya turi no twainuka niguo macakaya mekwambi. Andu aya ciugo ire tugutiga twamomiriria nacio nicio ikumararia na thayu o matanyite atiriri uguo matwira rucine ni magaturokera ninge matwira ciugo icio cikare igitutwaraga o kahora. And I promise you as a family Karangu ni tuguka na rucio no tukamurokera ona rucio ruki turi hamwe na inywe nginya undu uyu ukamucoka na thutha nigetha muthiukurwo tondu ru muri athiike mucio uyu kwina nduma andu a Ngai mundu angihota ni amarehere utheri. It is darkness. It is dark in their lives. Utumia ucio yari igurwa commentary. It is totally dark in her life. Mundu ucio no aheirwo utheri wa thayu. Mureke tu ithue twina hinya ithue tha ici tutana na murigo ta uria makuite tumateithie gukua wao. Na wona wahutha no magacoka gutucokeria ngatho tondu uyu ni murigo. And finally, death is not predictable. Dekia na kuga atiriri gutire mundu uwi gikuo gigoka no gioka ni gitigaga andu na maithori. But death is unpredictable. O tore utangihota gutariria uria mwana waku agakura
no go tangota gutario gikuo gigoka tondu na nie ndina ciana nie ndiura cigukura ni Ngai anderere ogu itangimenya uria megukurari no go itangimenya uria mangikua kana nie ngikua. Death is unpredictable na nikio muhunjia twira atiriri maundu mothe ni matugu rekei tuikara tukimenya maundu mothe nie ni ngoragwo ndi attached muno na compassion uhoro wa guteithia niki kiu kiheaga hinya wa guteithia mundu ungi ona atari witu ni tondu menya maundu mothe korwo ni nie ndahuruka umuthi takage mari kiria giothe nyuma nakio nginya bengi ni tuhu ni tuhu mutheri kanitha ucio ndirete anaguo ngahunjia ri ni tuhu riu ni aria manjie kuruya no kuya muthigi riu aria manjie kuona riu ni ndiramukuhiriirie maina kiro kika kiaga no gutura ni ndwa mundu uria ungi no turathagire wega tondu onoguo hana ona kou ri no tuhu na niguo rerutanirie moraka wakite munara munene tamaka no tuhu maundu mothe sa ngari citu yuritie nja no tuhu riria ukamenya ciugo icio uriendaga andu without conditions urinyitagirira andu without conditions. Nie ni nguiguaga tahiteirie karangu muno tonyuma na ageni kanitha-ini na ndirabangite ati ni kagema ne gukwo muthu gutirabangikite no ageni ndirabangite ni megwika atia na tondu mekumite kuraya ni nguiguaga na ndarikia na ageni ndera andu aya ni tuikurukei nginya gwa karangu to ni njui ihinda riri ni ryo bataire ihinda riri ni ryo na bata muno nani andakwira uhoro-ini wa gikuo ona thu yaku ndukana meriririe kwa ukugie maithori ni turania gikuo kia mami wa apostle uria kiramugire onebirira tondu gikuo gikugiaga hindi ciothe ni ne jugo na kuria ndukona mawana kuithia ciari rimwe no ikaraga uguo kamisi mamu wanyu kana baba wanyu ukaigua rithori ria tata tondu ukaigua kana gathi handu kaigua mundu akwirite kiundu ukaigua thino ndingijira wega no korwo mami muoyo ni angianjira wega kana gukwenda kumura atiriri thiini wa thi muture mukimenyaga congratulations sikoragwo si 1%. No utinde kwa ukio twara manio na kanua na kura kungi ni 99.9%. Kira mukwendo rumugie thayo na mucoke mitandao eno karangu abai mumige thiriu moon fast tondu guku ni mukugurario ona mwina nguraro na ithu tugeire maundu mari tutanie nawe nie ni ngwiraga atiriri guku tene Facebook na ile igikireho ciarehetwo citwike njega tu connect riu ni cio gicamio kira twihuraga nakio ungihota tu kwaga mwage ucirora mwage ucithikiriria mwambe mu maintain thayo wanyu niguo murabatara for now. We want you to guard and protect your peace because that is the valuable asset that you can have now. Nigetha na mami wanyu agae thayo kuma kuri inyue agae rugari na gikeno kuma kuri inyue tondu akora ningi mwena ke haha thi egucoka ugu athi iguru. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio nake no mundu na ithua yake. Let us give this family a space. Let us embrace them right now. Let us give them hugs. Let us be there for them. Nigetha uhoro wakia umauke. Na inyo mukire gucakaya hamwe na karangu gicagi gitu. Giki ni gicagi gitu. De muthuru wa nyumba 10 guku. Ngai witu aro murathi. Amen. Ngai witu aro muika wega. Na ndamuthaithora kuhote kona rucio na rucio ruruki. Ukai. Nigetha tutirithia andu aya because I know how it feels to lose a sibling because I lost one. Na ni njui ruo rura rukoro hana. Na nikio tukire guku nigetha tumomiririe. Ngai witu ndakimurathime na mwike wega. Asante sana. Bishop wega. Ndio twira wega. Ndio naibu tuomiriria ni ati tukihota kumanyitirira na ithuĩ turi anyitirire tondu tuigua ngoro citu na ithuĩ twirwo ati maundu maria mangitukora tuikarage tukimenyaga ati matikana tugutha igutha ria guturunda tondu manonwo ni andu angi mwathani arogoca na time na andu aya othe ni arata muno family ino na njira nene na amwe yao ni njui ni mahutitio ni uhoro tondu ni arata muciu na njira nene na ni uru Bishop kwaria ogocokio na thutha na no ni tondu wa ati ni macaka-ini no gwitikiritwo andu eri na gitio gya Bishop nigetha onao marehe macaka mao tondu ni njui ati mokite gukuna gitumi nigetha onao makiinuka kana tugithie mathie maiguite ati ni ngoro-ini ciao onao ni maiguite wega mwathani arogocwo
Bwana asifiwe. Uguo nĩ gwĩtĩkĩria my sister ndiona makĩrĩ na mũthuri wake na nĩ njũĩ harĩa matwaranĩte. Nĩwe warwara kũrĩa mũrũgĩtwo nĩgetha onawe woe kamwe kau nĩgetha nĩ njũĩ ningĩ nĩ mwarĩtie na Karangũ na rĩngĩ ũgakĩmwĩra pole na no wega ona rĩu woe kanya gaka ũkandeka just a minute nĩgetha ũkinyie macakaya maku na njoke njĩtĩkĩrie andũ angĩ erĩ twarĩkia ũguo nĩ tũkũhoya tondũ rũciũ ithuĩ to tũgoka ũhoro ũcio ũkĩrĩ karibu Jesu Kristo na ndake no mukite gucakaya na Karangũ nĩ mũrata witũ kuma tene mũno na tũthiĩ twarekania kuma tene rĩu Karangũ ũkũmĩrĩte kwĩrĩa tũthiĩ nawe ũrĩa mũtungaji agwatĩrĩirie mũndũ maya nĩ magoka magĩthiaga no makoragwo ũhoro no magoka magĩthiaga wĩhe thayũ na Ngai atongorie bamĩrĩ ĩno yaku itũ tũracakaya nawe na mũrathimwo mũno. Wow. No wega ku appreciate. John Paul nake oyo kanya kau nake mũgeithie na nake akinyĩra mbirani ciake. Mwathani agocwo. Tagwo John Paul ũcio nĩ mwathani. Nĩ wega mũno nĩũndũ wa ũguo tũkire kũmĩria bamĩrĩ ĩno. Ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra no toguo Bishop atwĩra gũtirĩ ũndũ mũgeni na ũhoro wa ma nĩ atĩ no tuge nĩ tũrafeel the pain no ũhoro wa ma tũtirafeel. Ũguo Bishop oga nĩguo niĩ nĩ ndirikana my mom nginya ũmũthĩ ũyũ na ti atĩ ndirĩ atumia aciari mathiũrũrũkĩirie na mani comfortaga kaingĩ no nĩ harĩ hĩndĩ kinyaga ngaigua korwo mami witũ wĩ muoyo nĩ angĩahota kũ-fill gap ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire. So I know how it feels kũruci mũndũ ũkũruci nawe. Ngai witũ nĩ amũhe thayũ. Tũtingĩhota kũmwĩra maũndũ maingĩ. Ngai witũ aromũhe thayũ. Ngai witũ aromĩrĩria ngoro cianyu na he kagema kĩhurũko gĩtakĩra. Ngai amũrathime mũno. No appreciate. Thank you for the ciũria njega tũtĩkĩrie nake Bishop. Na kanyoka ndagĩka ĩmwe. Mwathani agocwo. Thengiũ mũno nĩ kanya kau. Mbere nĩ kuga heane pole na ndĩrambe ciagwo kwĩ Karangũ bamĩrĩ yake na bamĩrĩ yao tondũ nĩ njũĩ ũndũ ta ũyũ rĩrĩa wakora mũndũ nĩ akoragwo na ihinda iritũ. Nĩ njiguaga Bishop Ben akiuga ũrĩa atigirwo nĩ aciari akwa meho na njuge bamĩrĩ-inĩ itũ arĩa tũciaranĩirwo hatirĩ mũndũ ũrĩ wakua no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrarĩ ho ya maandamano ngĩrwo brother yakwa nĩ arathwo na nĩ akua. Niĩ harĩa ndaiguĩrĩire ũhoro ũcio magũrũ magire hinya ngĩikara thĩ tũgĩthiĩ kinya harĩa gwatuĩkaga nĩ arathĩrwo nĩ gũkuo ndakuĩtwo ngomete gĩtĩ gĩa thutha ngari-inĩ no twathiĩ tũgĩkora ti brother yakwa no ruo rũrĩa ndaiguĩte rwarĩ rũnene mũno. Koguo nĩ ngwenda kuga nĩ njũĩ gĩkuũ hĩndĩ ĩrĩa gĩakora mũndũ nĩ kĩrĩ ruo no korwo twanakwĩrwo nĩ andũ a bamĩrĩ makuhĩrĩirie rĩrĩa wakwĩrwo nĩ mũndũ mumĩte nda ĩmwe ũndũ ũcio wĩ ruo mũno no nĩ tũkuga tondũ nĩ twarĩrio kiugo kĩega na kũmenya atĩ ithuothe hau nĩho tũgerete na mĩĩrĩ ĩno rĩ no tũhũ kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo rĩ twerwo no tũhũ. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũcakaya na arĩa maracakaya nĩgetha tũmomĩrĩrie tũmekĩre hinya. Nĩ ngũkĩte gũkũ mũthenya na ngwĩciria niĩ ngũikarĩte harĩa kona-inĩ na ndinaria mũno na ndeciria ũhoro wa kagema ndaririkana mũthuri ũcio wĩtagwo Mũraya harĩa ndutĩte baba wa Karangũ. Ndona gĩkuũ kĩrĩa kĩrarĩ ho gĩkĩ ningĩ nĩ gĩa kagema Karangũ harĩa rĩ mĩrigo ĩrĩa enayo mĩingĩ biũ. Ndaririkana atĩ mũthuri ũcio nĩwe wanyitire guoko gũka Nairobi, nĩ wanyitire guoko ngĩmenya maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa Nairobi na ngĩhota kũng'ang'ana na mũtũrĩre. Rĩu mũthuri ũcio nake rĩ e mbĩrĩra-inĩ ciana ciake igĩrĩ rĩ imumĩte thutha ĩrwo akĩona nĩ ruo rũnene mũno. Rĩu ndona mwana ũrĩa kagema atũtiga ndacoka ngona rĩu mũthuri ũcio ũrĩa ndamwendete na gĩtĩo kĩrĩa atũhete niĩ nginya ndaremwo gũthiĩ mocarĩ ndaiga ndĩcoka
ũhũainĩ. Koguo nĩ njũĩ Ngai witũ ena hinya na nĩ ekũmũmĩrĩria na Ngai arotũgitagĩra, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ ona mũndũ akiumagara ũraigua ng'ania nĩ akua, ngari nĩ ciahũrana, kinya ũkona o nawe rĩ tarĩwe next, kinya ũkaiguaga guoya. Koguo njuge Ngai arotũgitĩra, arĩithie ciana citũ ona ithuĩ atũrĩithie. Ngai amũrathime. Asante. Last not least, reke twĩtĩkĩrie Deacon Paul mareretwo na Karangũ maumĩte itũra rĩmwe, ũguo mareranĩirio hamwe kanitha-inĩ, cukuru, no wega tondũ onake nĩ njũĩ ũhoro ũcio no mũhutĩtie nĩgetha nake akinyie macakaya make. Mwathani agocwo. Amen. Wa mbere nĩ kwĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ritũ. Mwathani agocwo. As a shock, as a family kana ta mũrata wa family, tondũ tũretwo nĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Karangũ, twĩ ciana nyingĩ tondũ tũrereirwo hamwe. Mwathani agocwo. No ũrĩa ingĩenda kũmĩrĩria family ĩno ya Karangũ kumana maĩ ma mũhari igũrũ, na harĩ maandĩko me thĩinĩ wa Thaburi 41 maragia ciugo hũthũ makauga atĩrĩ, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũcagagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya, tondũ onake mũthenya wa Jehova nĩ akamũhatũra. Ndĩraria ciugo ũcio nĩguo nĩ tondũ ciugo ciario nĩ bishofu, na gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũcagagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya. Family ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrĩ na hinya, rekei tũmĩcaĩre. Mwathani agocwo. Ũngĩgerũrania ũndũ ũcio, kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũtacagagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya, Mwathani agocwo, mũthenya wa ũru rĩ onake nakahatũrwo. Mwathani agocwo. Reke tũrũgame ihinda-inĩ rĩrĩ tũnyitĩrĩre family ĩno na mahoya, na tondũ tũĩ nĩ kũrabatarania maũndũ maingĩ ma, rekei tũnyitanĩre hamwe na maũndũ mothe nĩ makũhũtha. Mwathani agocwo. Tũgĩe na hinya, twacemanie na brothers cia Karangũ na sister ciao, tũmekĩre hinya tondũ nĩ ihinda iritũ mũno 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 mũno, no tondũ Ngai ekaga kwenda gwake rĩ, reke tũiganĩre. Mwathani agocwo. Na nĩ tũrũ nĩ bishop, maũndũ mothe nĩ matũ, ona ũngĩrutanĩria wĩrutanĩrie no tũhũ mũtheri. Mwathani agocwo. Kĩrĩa kĩ bata nĩ gũikara na andũ arĩa angĩ na thayũ na kũmomĩrĩria, na Ngai witũ nĩ agĩtũrathimaga. Thengiũ, njĩtagwo wa barĩ wa Gĩthĩnji na tũreretwo hamwe na Karangũ. Ngai amũrathime na mũkenge. Asante. Rĩu tondũ no kũrĩa tũratũrekereirie na tũtĩkĩria sister tondũ ĩna kĩrigondo nĩgetha rĩ kĩrũgamĩrĩre mwena ũcio. Karibu. Ndamũgeithia Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Mũthoni ndĩ Mũhũthũku. Ngwenda kuuga kiugo gĩkĩ kimwe kwĩ bamĩrĩ ya Karangũ, nĩ maandĩko nyendete mũno. Moigaga atĩ finally brethren, be strong in the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa maandĩko macio rĩ, manjĩraga finally nĩ after everything, nĩ mũgeretie biũ, nĩ mwĩkĩte ũrĩa wothe mũngĩrahotire. Korwo guoko kwa mũndũ nĩ kũrĩ ũhoti wa kũhonokia muoyo wa mũndũ ndũgathiĩ, nĩ mwĩkĩte macio mothe. Finally be strong. Mũgĩe tu na hinya thutha wa marigĩrĩrio ma maũndũ mothe tu, gĩai na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Ngai amũrathime. Nĩ gwetha Karangũ nĩgetha auge kiugo kĩmwe, basi ke twĩtĩkĩrie mũtumia wakwa nĩgetha auge kiugo kĩmwe. Nĩ ndiganagĩrwo maita maingĩ kũmũhe kanya, auge kiugo kĩmwe mwĩtĩkĩre tũhoe kũngĩkorwo gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ, kana tiguo nĩgetha rũciũ tũgakĩanĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani wĩrĩra. Na nĩ ndĩ mwega nĩngenete gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ mahinda-inĩ maya, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mũkene na arĩa marakena na mũkarĩa na arĩa mararĩa. Mwathani agocwo. Rĩrĩa tũrakena tũkoragwo hamwe na mũrũ wa ithe witũ Karangũ, na nginya ihinda-inĩ ta rĩrĩ tũtingĩmũtiganĩria. Mwathani agocwo. Koguo nĩ tũramahoera hamwe na bamĩrĩ yake hinya, na tũkamahoera kũhona na ihenya, na tondũ Ngai witũ nĩwe ũhonanagia, tũrera Ngai athiĩ na mbere na kũmeka wega. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmatirĩrĩra na mahoya, nĩ tondũ nĩ tũramenya Ngai witũ nowe wĩna hinya na nowe ũngĩmenya. O toguo tũkwĩragwo ithuĩ tũtingĩigua kana tũmenye ruo rũrĩa maraigua, no tondũ Ngai nĩoĩ, twĩragwo Ngai nĩwe ũguraranagia na nowe ũhonanagia nguraro. Mwathani agocwo. Ko Ngai witũ nĩ ekũmeka maũndũ mega na maũndũ. Rĩu kiugo kĩa mũico nĩ atĩ gũkinya maũndũ ta maya, kĩrĩa kĩbataranagia, tondũ no tũcakae tuge ciugo nyingĩ, na lastly kwĩ maũndũ marĩbatarania
nigetha maundu maria makiriho makihote kuhinga na tondu gutiri andu angi mariuka no ithuĩ na korwo nĩ mariuka nĩ marĩkorwo atĩ tumaho ona rũciũ na mĩcemanio ĩngĩ ĩgũkorwo ĩho. Ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ tondũ no ũndũ tũkorire ũmũthĩ nĩ wega ũmũthĩ kĩrĩa nakĩo ndũgathiĩ nakĩo kana tiguo ĩ ndũgathiĩ nakĩo nĩ wega gũtiga nigetha ũhote gũkuga o toguo twerwo tũgayane kĩeha twĩ hamwe. Ona rũciũ nĩ kũrĩ na mĩcemanio kwambĩrĩria harĩa Blue Spring nĩ wega ona gũkorwo wĩho gũkorwo gũthiĩ ho na hĩndĩ ĩrĩa ũkuona atĩ nĩ wagĩa WhatsApp group-inĩ nĩ wega onawe ũkorwo atĩ na nĩ ũranyitanĩra na andũ arĩa angĩ na kũngĩhoteka wone ona ndũnaririkane kahinda ũnandĩkwo onawe ĩtigĩrĩra atĩ andũ arĩa marandĩkana nĩwamatigĩrĩra nĩwamona ũtigĩrĩre atĩ onawe nĩwagĩa ho nĩgetha ũguo noguo tũngĩhota gũteithia gũcakaĩra kana gũcakaya na bamĩrĩ ĩno ũhoro ũcio nĩ ũgũka wega. Mwathani arogocwo. Ũguo no gũkorwo gwĩ kwega mũno na korwo rũciũ twauga ithuĩ nĩ tũrambĩrĩirie na kũrĩ na ũndũ tũrekire rũgendo rũnene rũtikĩambagia na ikinya o rĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo kĩu enakĩo nĩ kĩnini tondũ gũtiruma kĩrĩko rũcinĩ atĩ nĩ kũrĩgĩa na ũndũ wa mũthemba tũrĩkũ nĩ gũka ũkaga na rĩrĩa watũkora rĩu andũ maũnyitaga o ũguo hana. Mwathani arogocwo. Na thĩinĩ wa nyũmba nĩ tũrona tũroka tũkarera tũkanyua gũtirĩ andũ ndĩrona atĩ mauga tondũ nĩ tũrĩire reke tũcoke mũhuko. Ũguo o mũthuri ũrĩa ũrarĩ na mũrigo nowe ũragĩcoka mũhuko ningĩ akĩheana kĩrĩa auma nakĩo. Ũguo no twende ona ithuĩ twĩke ũndũ nĩgetha onake mũndũ ũcio ũgagĩũka rũciũ rĩ agakĩona gĩkombe gĩa cai kana tiguo nĩgetha onao acio angĩ magĩũka magakora atĩ kũrĩ na ũndũ wambĩrĩirio na kũrĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Tũkwenda angĩkorwo wĩna kĩrĩa ũgũkĩte nakĩo tũkwenda mũndũ gwĩtwo Wanjora no wega tũkũhũthĩre nĩgetha kĩrĩa mũndũ enakĩo cash nĩ ũgũkĩamũkĩra na kĩrĩa gĩ thimũ-inĩ tũheo namba twĩrwo Mr. Karango twĩrwo nĩ namba ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha at least kĩu twĩ nakĩo tondũ no wega ti wega gũka tuge atĩ nĩtũhoe nĩtume kana tugaje nĩ twahoya nĩtwauma na tũtige tuge nĩ tũrarĩ kuo. Kĩrĩa kĩngĩtũma tũmenyeke tũrarĩ kuo nĩ atĩ mũthuri ũrĩa rũciũ ndakaroke kwĩrwo gũtirĩ cukari anjie gũburiza tondũ niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũira tũtwarĩte nake karũgendo kau ka mũndũ ũgwĩtwo Kagema karũgendo kau. Ũguo nĩ njũĩ mahũthĩro marĩa akoretwo akĩhũthĩra mbeca nyingĩ na ona rĩmwe twakinya o handũ nake akaigua atĩ na rĩu nĩ ta mũhuko weka atĩa wanyihanyiha na tondũ Ngai nĩ ekĩte ũrĩa kwenda gwake gũtariĩ na ithuĩ nĩkĩo tũrũgame tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtirerĩtwo tũtirarutĩte na ona ũmũthĩ ũkũheana nĩ tondũ wa kwenda. Ũguo no wega ibuku rĩu tũkĩrĩhingũra wĩyandĩkithie hau kĩu ũkũruta gĩkĩ nini kana ndũkae kũigua thĩna gĩkĩ nini kana gĩkĩ nene tũkũruta maita mangĩ maingĩ nĩ tiguo nginya wĩra ũyũ ũgathiĩ na ũgakinyĩra atĩ nĩ warĩka. Mwathani arogocwo. Ũkũnyambĩra na ngiri na ndĩyo namba ĩrĩa tũrekĩra nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgoka rũciũ rĩ agagĩkora atĩ turekĩra thimũ-inĩ ya Karango nĩ wega tũmiuge kwa andũ mao na level marogia namba okay no ĩgĩkĩrwo hau ote support arĩa maratwĩrorera. Wow thank you. tuthiĩ thimũ-inĩ 8170 cokera rĩngĩ 0728 238 170 Peter Muraya. Kuma pin ya tũkĩhoe nĩgetha mũndũ ũcio na wĩhana na ũngĩ atĩ no wende gũ-support 0728 238 170 Peter Muraya. no wega nĩ ũkĩrwo mũndũ kĩrĩa akĩkwĩra kĩanda kĩũguo wega. no kwĩrutĩra tũrerutĩra tondũ kũu no kũgũcaka kwĩraga kwĩ mũndũ worĩtie angĩka atĩ nĩgetha agae ũthamaki wa Ngai kana ũthamaki wa igũrũ. Erirwo rĩu no endirie indo ciake ahe athĩni na rĩu o mũndũ akoragwo na thĩna wake hĩndĩ ĩmwe. Mũthĩni ta ũrĩa hihi ũtarĩ kĩndũ gĩothe no thĩna
ona no korwo ndina indo imwe na thina wa iria ingĩ. Ũguo ũngĩteithia mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo ena thĩna ũcio, kwĩragwo ningĩ mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega na ndekaga nĩkũhiekaga atĩa hagia. Ũguo no wega gwĩka wega, na gwĩka wega nakuo ningĩ gũtirĩ mĩhaka. Ũguo ndũngĩrwo nĩ weka wega hanini, wega ũcio weka mũnini na mũnene wothe nĩ ũrehaga kĩrathimo. Na kũngĩkorwo kwĩna mũndũ uma in cash nacio na mbeca cash, no wega tũkĩmenya nĩgetha tũgĩciamũkĩre. Tutagira na mbea ũguo na 07 awatake umeweka Kasa. Tukioyaga kana tukiamũkagĩra mĩcango itũ nĩ atĩ ripoti ĩrĩa ndĩ nayo nĩ atĩ mĩcemanio nĩ ĩbangirwo kuma rũciũ, kuma mũthenya wa rũciũ harĩa Blue Spring. Ũguo mĩcemanio yothe ĩ harĩa Blue Spring mathaa ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũkĩhote kũmenya nginya mũthenya wa mathiko na maũndũ andũ mamenyaga nĩ tondũ wa kuona mĩbango ĩrĩa ĩho. Ũguo mũthĩ nĩ kũngĩagire kũbangĩka wega mũthenya, but from tomorrow andũ no magĩtanye. Ũguo nĩ to wega tũgĩthiĩ hau Blue Spring rũciũ, na gũkũ kwĩna mũciari na andũ matangĩtinda magĩthiĩ na Blue Spring. Nĩ wega gũkorwo wĩ around, no wega gũka kũmĩrĩria family ĩno, tondũ ningĩ mangĩtinda marĩ wiki gwatuka magekora marĩ wiki, ona tũgĩkaga maũndũ mangĩ na kũu rĩ, rĩngĩ ũhoro ũrĩa no ũgathiaga bado still ũkĩcoka meciria-inĩ. Ũguo no wega Bishop, rĩngĩ gwatuka ũguo andũ maigana ona tũgagĩũka tũgakiuga tũgakĩona ũrĩa andũ aya matinda na ũrĩa magĩtariĩ, kana tiguo ĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũka wega kũrĩ ũrata ũkĩrainio ona thĩga. No wega ũkĩrora andũ matinda atĩa, arĩa matarĩ na ũhoro ũcio nĩ mwega, tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu Ngai aromũrathima. O mũndũ kiuga heana, kũheana ti gũte, kũheana nĩ kũiga, na hĩndĩ ĩrĩa tũkũbatara na ithuĩ rĩu twaheana na gũcokerera. Kũngĩkorwo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, no njoe kamweke ga kũmũcokeria ngatho inyuothe, ndĩmwĩre Ngai amũrathime, nĩgetha tũhoe tuohorane. Ngai amũrathime. Reke tũhoe. Mwathani witũ na Ngai witũ, tuoya kanya gaka nĩgetha tũkwĩre nĩ wega. We ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ andũ aku Mwathani, tondũ ũragia atĩ mũtĩraga nĩkĩ kũnjarĩria kaingĩ ma. Na tondũ wa ũguo Mwathani Ngai witũ nĩkĩo na ithuĩ tũtangĩnoga, tondũ tũtiganĩtie Ngai witũ maũndũ marĩa mothe mabataranagia. Na tondũ tũrĩ anyihanyĩre Mwathani nĩkĩo tũkaga harĩ we, tondũ we ndũnyihanyihagĩrwo. Indo ciothe iria ibataranagia Ngai witũ wĩna cio, na nĩkĩo twĩraga tũkũhoe, nawe nĩ ũrĩtũheaga. Tũrire tũkage mbere yaku na magongona ma ngatho, gũkũhoya ona gũgũthaitha. Na tondũ wa ũguo Mwathani hau twakinyia tũkwenda gũcokia ngatho. Tuge Mwathani tũrĩ akenu na nĩ tũrĩ na ngatho, tondũ twaheo kiugo nĩ ya Bishop ya gũtũmĩrĩria mũno, nĩgetha tũikare tũkĩmenyaga atĩ maũndũ marĩa me gũkũ thĩ mothe, ona marĩa matũtunyaga muoyo rĩ, marĩa matũmaga twage gũkũtungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ona mo mothe no matũhũ. No kĩrĩa kĩngĩtũma tũhote gwĩtĩĩa rĩrĩa twĩna mwĩrĩ no kũmenyana nawe, tondũ thutha wa gĩkuũ nĩ kũrĩ muoyo. Nĩ twagũcokeria ngatho, na nĩ tondũ wa andũ aya othe mokire nĩgetha mũthamaki Ngai witũ magĩe na ũhoro ũcio wa gũcakaya ona kũmĩrĩria family ĩno. Rĩu Ngai witũ twacokia ngatho na tũgĩthiĩ gũtigana, nĩ tũkũinũka o mũndũ gwake, arĩa megũtigwo gĩikaro gĩkĩ na arĩa mekũinũka ithuothe. Mwathani twahoya wega waku tũigane mũthenya wa rũciũ na thikũ ici ingĩ ciothe. Nĩ tũkwenda gũkwĩhoka we wiki, tondũ twakwĩhoka maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Twahoya rũgendo o mũndũ rwega rwĩna kĩrathimo, ona ningĩ rũciũ tũkĩonana tuonane tũrĩ akenu na twĩna ngatho, tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai ithe witũ roho na Jesũ Kristo arĩ we Mwathani witũ. Naguo wega wa Mwathani Jesũ Kristo thank you. Ngai amũrathime Bishop, Ngai akũrathime mũno. God bless you Bishop Maina, Ngai aromũrathima. Kwĩheana kwĩrutĩra kwanyu nĩ gwĩtĩkĩrĩku. God bless you. Rĩu ti mũndũ erwo ainũke, rĩu nĩ mũndũ erwo atĩ rĩu ndarĩ ti muohe. Ĩĩ gũthiĩ na mbere na gũikara kana kũinũka, na mũno gũgĩikaranga githĩ tiguo. Ona nĩ ndona ndaikara thĩ. Ngai akũrathime. Amen.